Ona thutha wa ngwatanĩro ya NASA gũcenjia marĩtwa ma arĩa mekũmarũgamĩrĩra kamĩtĩ-inĩ ya PSC, Jubilee nĩ ĩrũmĩte keni na kuga nĩ ĩkahũthĩra ũingĩ wa ambunge ao gũikia nja rĩtwa rĩa Gladys Wanga. I think the matter that has been raised Mũthenya wa ira, mũtongoria wa arĩa anini John Mbadi nĩ aroigire nĩ macenjanĩtie rĩtwa rĩa seneta wa Vihiga George Haniri na gwĩkĩra rĩa mũrunawe wa Makueni Mutula Kilonzo Jr nĩguo arũgamĩrĩre kĩama kĩa Wiper. No mũmbunge wa Borabu Ben Momanyi nĩ atĩtĩrithĩtie nĩwe wathurirwo nĩ kamĩtĩ nene ya Wiper kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa PSC, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Adan Duale. Today is our first day. Honorable Duale oigĩte mũikarĩri gĩtĩ wa Wiper Kivutha Kibwana nĩ andĩkĩire spika marũa ma kuga nĩ Mũmanyi ũkamarũgamĩrĩra thĩinĩ wa PSC na ũguo Jubilee nĩwe ĩranyita mbaru. Ladies and gentlemen. Oho Duale nĩ oigĩte Jubilee nĩ ĩkahũthĩra ũingĩ wa ambunge ao kweheria rĩtwa rĩa Gladys Wanga. Maitho mothe rĩu marorete mbunge rũciũ thutha wa Duale gũtĩtĩrithia magatũmĩra njĩra ya thiri ya gũikia kura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.